Kapiangai, karibue, kapiangai, karibue. Weka weka, nego kai. Weka weka, nego kai. Eo dubia, onyo toke. Eo dubia, onyo toke. Kapiangai, karibue, kapiangai, karibue. Weka weka, nego kai. Weka weka, nego kai. Ikarade, onyo dubia. Ikarade, onyo dubia. Ikarade, onyo dubia. Ikarade, onyo dubia. Que tu te ganas nayo? Que nywe. Ekira sukari. Oh, kanini? Kumijeria. Kumijeria. Matu twara wega muno zenye muno sister Winnie. Tuhitukanaga gwetha sister Winnie. Ngakora gikarati anga riu ni ararora agenda kona ni ati nigukaribisha sister Winnie. Oh, okay. Karibu sana nigucokereria. Ona ndina ngeithi ciaku. Mutumia wetu Florence kana madam wetu Florence. Akoragwo haria umoja Peacock kana mama Joki. Anjirire kugeithie muno. Na ni ndageithika muno. Na twana twake Lavina Joki na Nicole. Riu tugeithie guo sasa. Tugeithie mitambo-ini tukene. Na ni sister Winnie re. He kaundu ndenda gukurikania. Dirikania. He mundu turekera thumbi. He mundu turekera thumbi. Ni uriku ucio? Mundu cio hakuhi na ithue. Ni turamwikira thumbi. Tona uria angika. Tumwikire thumbi. Ona andu aria nini mathomire. Ni turamenyire uguo. Turamenyire andu anini kinya aria nini mathomire. Mathomire kweli. Nona mundu etagwo Kale wa Makumi. Kale wa Makumi. Kanau. Kapianga. Ni turamwikira thumbi tariki 20 mweri wa gatano. Wow. Tariki 20 mweri wa gatano kuria turakonjuja niturekera Kapianga thumbi mutadu. Niguo nigetha nyame ndiuka. Riu undu ucio nio maketie muno tondu ndenda tuharirie na njira nene muno.
muthuri ona katwacagora na kuria gwitobokoni etakotea Kimani MCA wa gwitobokoni ucio ntamwita onake ekire uira gwikotea ngikirwo thumbi etha andu matikauga ethomaga na ndirikagia by the way na mashabiki ithu tutirameta ni othe na tugakorwo kuithu ona andu Karatina ri acio nenda andu kwanza ndirenda uriganirwo ni kumeta kuu magoka na makarehwo ni muthuri witagwo Gitare wa 2NK uthia na ngari KCL Gitare wa 2NK tafadhali uka make sure no rehe andu ngari icio ngari ithatu Wakapienga tariki 20 mweri wa gatano mukamekera wira gikirwo thumbi andu magira ngeithi riu Tiyo tumangeithi matekumenya magoka mahumbe thumbi tutirenda ngeithi itari onaki tutirenda ngeithi kafu turenda ngeithi riu ciena kindu na Gitare ucio ni akuringania nawe ungikagea kanya ri uhitukire kuria gwitaga Olodoyo Lengai muthenya rucio uhitukire Olodoyo Lengai unde gathie kwiganithia kiugaga uria hari andu marenda kuona uria njikaga guku njata yani uria huraga ngita mamithikiririe ku Karatina live Olodoyo Lengai koguo weka wega niwe weika weka uru niwe weika andu Karatina kwanja ni meroragira muno meroragira Mugithi live na makerora nginya tafarira ya muthiririko tondu nona DJ Simones ni waku Karatina riu ni Karatina ona ni ngere atimia no igwa nurageria aiga no hote kweli koguo atimia ri atimia kuria Karatina atimia kuria Karatina muno na ndingiuga ni magoka ri ndingikorwo hiti uraria ma na itanariganirwo ri Karanja wa haria Comfy ini koragwo kahawa sukari anatinda akinjirwo thiuri kuku special niki nikio njaga mwiri nitutithiro ucio tamenya ningoka ma iyo nguku ni unjiteire muno na riu nindirona tengithuka Karanja wa Comfy kapienga ni aguka kuria kuku special yes muthenya rucio haririo wega muthenya nigetha ucoke twi Karatina jomoke nginya Karatina nigetha maundu macio makorwo magirite tucemanie na andu a Karatina tukimenyane muno makiria ngatha cio niwe wikarite thiini wa mitambo he mundu anjira arugama athunguthe hindi no kuinaga rwimbo ruru rwa wathi ungikura ni ongagirirwo ungi etagwo Nyoro Esther Nyoro Esther ajira ngugeithie muno na ndageithika muno ajira mitambo-ini ni eheria metha akorwo agithungutha he mitambo-ini wa muthoni ndatumwo kuri we ni mwiroreri wi mitambo-ini we mwiroreri wi mitambo-ini etagwo John ajira ndukume guku tathakite ndiri mutwe mwega ona muthuri ungi murata wakwa ri etagwo Ndagitari Karenga Maina Karenga ndagwetaga Ndagitari na ni athiete no uranjereti na guku witagwo kiria uko Maju Ndagitari ni andorite na muthuri mwega muno na ni anjira atiriri ndarona tena mutwe mwega exactly no nyina ngare we ndukaigue tukiaria we Ndagitari wanjira nduri mutwe mwega we reke tumenya kana haririo ngicokereria ni gukorwo kimanengereria rwimbo ru tondu ni andu ingi matumite request gukorwo kimathakira rwimbo ru rikana turi thiini wa Njata TV utheri wa ruri tafarira ni ya Mugithi live ni kindenda gucoka muthenya na ni utuko ni ya Mugithi live ni gutigirira ati Friday yaku ni yagirira muno makiria turi ona ithaa kana ndagika 40 citigarite kundu getikire kuma thiini wa mutambo wa Njata TV utheri wa ruriri rikana no uratwandikira ndumiriri nguhi kwitukira kifugo mugwanja kifugo imwe mugwanja mugwanja ndugetikire kuma thiini wa Njata TV turamba kuoya ndumiriri nini cia wonjoria.